hamwe na maria tukuharireirie mohoro Matuuraini hwaini uyu. Arigitani kuhinyereria ati no magathie na mbere na mugomo wao kiumia giukite angikorwo thirikari ndigukorwo irumbuyetie makaya mao. Munyinyi wa President William Ruto kuga hari bata wa andu othe guthikiririo woni wao riri bururi uri mutaratara-ini wa ucenjia wa gatiba. Akenya kwerekana matikoretwo makiyumiria guthimwo murimo wa mukingo riri bururi unyitanire na thi yothe kuririkana muthenya wa kuhurana na murimo uyu. Thank you, Mururu wa Kameme TV. Macio na mangĩ maingĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wothe. Njĩtagwo Kuria wa Gichimu na tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki wa Muthoni nĩgetha tũkorwo tũgĩgũkinyanĩria ndeto iria ciothe twatinda tũgĩkũmathĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Mururu wa Kameme TV ngwatanĩro ya arigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yugĩte atĩ no ĩgũthiĩ na mbere na mugomo wao ũrĩa ũbangĩtwo gũkorwo kĩhanĩka angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩrũmbũiya mateta mao gũkinyĩria tarĩki iria maheanĩte. Makĩaranĩria na nyũmba cia mohoro mũthenya wa ũmũthĩ maugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩona mathĩna maingĩ mũno makĩria rĩrĩ marathiĩ na mbere na kũhũrana na kĩng'ũki gĩa COVID-19. Riboti ĩyo yaharĩrĩka nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ndagĩka citarĩ kũnene no tũmũrĩke riboti ĩngĩ ĩrĩ haha na nĩ atĩ matereba a rori cia muthanga umuthi marokire kururungana kiroko kia umuthi magitetia thirikari ya kaunti ya Nairobi ni tondu wa kuongerera marihi ma igoti kuma ciringi 300 nginyagia ciringi 1000 riu makiuga ati uyu ni undu ugukorwo kimahinyereria na njira nene. Mamokite oriri na arutwo a thukuru wa Coast Institute of Technology marurunganire magitetia urugamiriri wa thukuru ucio na kuria maabitha a borithi mahinyereirio ni guikia riera ria kuruta maithori niguo kumaharagania. Ndugamano nĩ tumukire kiroko kia umuthi mwena wa Kamuru kaunti-inĩ ya Nairobi gatagati ka maabitha a borithi na matereba a rori cia gũkua muthanga ũndũ ũrĩa wambire guthararia mĩhang'o kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe. Matereba ya maugĩte thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ gathĩkĩte marĩhi merũ kuma ciringi 300 nginya 1000 o thabarĩ ya ũkui wa muthanga. Ndeto ĩrĩa maugĩte ndĩngĩhotekeka kuona wĩra nĩ ũcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene. Rĩu nĩ tũkaigua tũhinyĩrĩirio mũno tũngĩoya tu thirikari ĩno itũ ĩtũiguĩre tha na ĩtũrore nĩgetha angĩkorwo nĩ rithiti twetherwo rithiti tũkũrĩha ciringi 500 twarĩha ngari yarĩha yahĩtũka ĩgatiganwo nayo no twerwo tũrĩhage o tiribu ũndũ ũcio gũkorwo wĩ mũritũ. Ngari ici no tuoire tũthiĩ tũcige kana igucio nĩ mabengi. Tulikuja hapa kwa uzuri hawakutusikiza. Tukaenda jana kwa Kajo tuongee na wao wakasema tuongee na MCA. Sasa MCA ndio tulikuwa tunakuja kumwangalia akukuja. Maugite ni hari bata thirikari ya kaunti ya Nairobi ikorwo ikimeciria wega na gwikira marihi maria ndereba wothe ekuhota kuriha na oho gwikirwo watho wa riria mbeca icio iriunganagio makiuga matikoretwo na thina o wothe na kaunti ya Machakos. Na thina ni Kajo ya Nairobi, Kajo ya Machakos ndiri na thina tondu ni twaiguithanirie nao na magitwira mbeca iria turirihaga na ni matwitire wega wabici kuria Machakos tugithie tugeikara thi na tugicira na tukiguithaniria no riu haha Kajo ino ya Nairobi niyo iratutengeria muno iratwitia 1000 o tiribu na 1000 tutingihota kuriha 1000 tondu ni turi na arutia wira ngari iyo unete ndereba no kanengera makanga mbeca icio wageria kugayania na ringi wina karuni ukuite bengi. Maya magithiaga na mbere borithi mahinyereirio gũikia rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũhurunja arutwo a thukuru wa Coast Institute of Technology mwena wa Mombatha arĩa mekũrũrũnganaga na gũthararia mĩhang'o ya oro mũthenya thukuru-inĩ ũyũ. Wanatupiga mawe, nimeitisha reinforcement inakuja. Yeah, we cannot allow destruction of property. There are very decent and modern ways of solving problems. Yeah, we cannot be like hooligans, one. Yeah, I think I told them, they were in the office, I told them, go and solve your issues first with the administration, exhaust all the available opportunities that are there. Arutwo aya matetetie utongoria mũru makiuga makaya mao matikoretwo magithikĩrĩrio
guku makienda thukuru uyu ugie na urugamiriri mweru utari na muthutukanio. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Tukimarika riboti ito ya horo muthenya ni ati kamite ya ugima wa mwiri bunge-ini ya Senate riu ni uritie ruhonge rwa EACC utafania uthuthuria ruhonge-ini rwa KEMSA makiuga ati ona thengia wa ruhonge ruru gwathwo makorwo makiendia PPEs kuri county na thogora uria uri thoko-ini. Marigitari no marathie na mbere na guteta matira korwo magithaitirwo kuigana kuri na PPEs cigitwo ni ruhonge ruru. Mokite ho riri nayo thirikari ugite ati mabururi maria marageria njanjo ya kuhorohia mororo ma murimu wa COVID-19 muthemba wa AstraZeneca ni matashukitie makinya mega na kuo guku bururi-ini ni hingo turi thiini wa ikereka ria mbere. Wanjiru wa boro na riboti ino makiria. Kamite ya bunge igi ugima wa mwiri ni hithukiire ruhonge rwa wendia wa dawa rwa KEMSA mwena wa Embakasi. Ona thengia ya minista wa ugima wa mwiri Mutahi wa Kagwe gwatha ruhonge ruru kwendia PPEs na thogora uria uri thoko, ruhonge ruru rutire rwaciendia. Millions and millions of PPEs and our people are dying of COVID. Our men and women in the healthcare are being exposed to the virus, yet we have a lot of supplies here. Riu kamite no ikiuria kamite ya kuhurana na ungumania niyo EACC utafania uthuthuria wa naihenya niguo gukurana niki kiraria kingi ruhonge-ini ruru. And EACC should set aside 30 days. If you can be able to set aside 14 days to determine a presidential election, why can you set aside 30 days to be able to determine what can be done to those things? KEMSA can finish the procurement process. You know, they already messed up. So if they did, the PPEs are here. Makamati tutapatana na ministry ya afya na EACC tuone vile ambazo wataweza kuharakisha uchunguzi wao ili hao watu waweze labda wakabidhiwe vitu zao waende wakauze ama wakubaliane bei ije chini iwe sawa na ile bei yenye iko kwa soko saizi ndio hizi bidhaa iweze kuuzwa. Maya magithiaga na mbere bururi wa Kenya uri ikereka-ini ria mbere ria kugeria njanjo ya AstraZeneca ya kuororohia mororo ma murimu wa COVID-19 iria mutafariri wa mihango ministry ni ugima wa mwiri Rashid Aman augite ni abetie kugia na umithio mabururi-ini maria mari ikereka-ini ria gatatu ta bururi wa Ngeretha. And it is progressing well in terms of recruitment of patients. Beyond those 40, there is a possibility that we will be moving to larger numbers, maybe up to 400 subjects that may volunteer for receipt of this vaccine. Amana ugite Kenya ni nyitanire na mabururi mage hari gwetha dawa niguo gutigirira bururi ndunatigwo na thutha riria kihonia gikwiyumiria. While we're looking at the possibility of being able to get any of these vaccines once they become available and tested, the interim results do indicate the level of safety and effectiveness of these. Of course, this study needs to be completed so that we have a full picture of it. Probably the vaccine that will work best for us is the AstraZeneca Oxford vaccine. But we are not closed to that particular space only. We are in discussions with other countries, including China. Any other potential vaccine will be analyzed for the three characteristics. That is, safety of the vaccine, its immunogenicity or the ability of the vaccine to trigger an immune response, and of course, its efficacy. Namba ya arwaru guku bururi-ini umuthi ni ongererekete na arwaru 551 thutha wa ithimi 4,675 guthimwo. Namba ya arwaru ikirugamira arwaru 44,165 andu 266 makihona na wadu 5 magitorio ni murimu uyu. Giribotera Kameme TV ritora kwa ni Wanjiru wa boro. Twetereire njanjo ya AstraZeneca ni tuthie na mbere na kwigitira na njira nene gwithamba moko go sanitize oro ndomwe na gwithema na micemanio ya andu aingi. Murimu uyu njira njega ya guo kwigita no kwigitira na njira iria yagireire.
Uteti wa gucenjia icunjĩ imwe cia gatiba riu no ũrathiĩ na mbere na gwakĩrĩrio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũnyinyi wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akiuga atĩ nĩ ũhũthũ mũno mĩhang'o ya kura ya mawoni ĩtabanio hatarĩ ndũgamano na ũng'ethanĩri mũnene wa atongoria angĩkorwo andũ othe nĩ megũthikĩrĩrio thĩinĩ wa mawoni mao. Akĩaria arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, Ruto ningĩ nĩ augĩte harĩ na bata andũ othe mathikĩrĩrio gũkũ nake mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ũrĩa ũkwaragia arĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi akĩenda mĩhang'o ya ũngania wa thaĩri rĩu ĩtirihwo na nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra ikinya rĩu rĩngĩ. Ũngari wa Kamau nake arĩ na ndeto ĩno. Kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ igongona rĩa kũhurũkia nyina wa mũmbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri nĩkuo mũnene wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ekwaragĩria kũrĩũkĩrĩire arĩa marageria gũtindĩkĩrĩria arĩa ngĩkona-inĩ nĩguo maregane na mogarũrũku ma gĩgatiba. Ruto akiuga nĩ ũhũthũ mĩhang'o ĩno yothe twarithio na mbere hatarĩ mũhĩngo wothe no ng'ethanĩri gatagatĩ ga atongoria ĩndĩ no mũhaka mawoni ma andũ othe matĩo na mathikĩrĩrio. Even as our sisters here and our brothers oppose, ninawaombea when the time comes. Gũkũ Nairobi, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte mĩhang'o ya ũngania wa thaĩri ibatie gũkinyio mũthia kuona thaĩri rĩrendekana nĩ irĩkĩtie gũkĩra. This is not a contest between former Prime Minister Raila Odinga and Deputy President William Ruto. This document is bigger than Raila Odinga, than Uhuru Kenyatta, than William Ruto, than Kalonzo Musyoka, and all of us put together. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria ũkinyanĩria wa BBI Dennis Waweru akiuga marĩ na mwĩhoko wa kũngania thaĩri milioni 5 gwĩkinyĩria mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. We would be better and happier if this can be an inclusive process of all Kenyans. Kaunti-inĩ ya Baringo, seneta wa kaunti ĩno Gideon Moi nĩ augĩte ihinda nĩ ikinyu kamĩtĩ ya IEBC yambĩrĩrie mĩhang'o ya gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ BBI gũkũ atongoria arĩa mekũmũmagarĩtie magĩũkĩrĩra arĩa marauga nĩ magatũngia ũregani riboti ĩno. Niko na furaha kwamba ile target ambayo wametupatia sisi kama Baringo tumefika na tunaendelea hata tutapita. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na Minister wa Maĩ Cecily Kariuki nao nĩ makĩrĩirie kambĩini ya kũha mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyita mbaru mogarũrũku ma gĩgatiba gũkũ bũrũri-inĩ. Tuko nyuma ya Mheshimiwa Rais kwa kuweka kidole kwa hii BBI document. Mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ nĩguo mĩhang'o ya ũngania wa thaĩri ĩgatirihwo na thutha ũcio itwarwo kũrĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩguo marore ũkinyanĩru wacio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Mũrore wa Kameme TV, mohoro maya no mamũkĩre kũrĩa gwitũ gwa Facebook ya Kameme TV Kenya na ningĩ no tũrũmĩrĩre kũrĩa gwitũ gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1. Dada kwamba gũikĩria ro hanini twambe tũguthũke matuka-inĩ tũthũkũme no nĩndĩracokereria ihinda rĩtarĩ kũnene na maingĩ marĩa batiĩ gũkorwo ngĩkũmenyithia hwaĩ-inĩ ũyũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Izwanyo ike mutaramu wa gĩthomo na mataro mega